Bishop we reke tumwe kaida gake nigetha atwarĩrie wona ikaro hekega mũthuri mwe reke Bishop tukanombe ataniriga. Thank you muno Reverend Maina gwĩciria nĩho ngurugama gavana Kĩmenyia mekũrũgamĩte harũgamo nĩ andũ arĩa ahunjia na andũ arĩa honoku na andũ arĩa theru mũno makĩria. Bishop witũ ũrĩa ũratũtongoria the right Reverend Bishop David Kiboi wa Mũndia hamwe na nyina wa Mũndia nĩguo muonete retired senior Bishop Suleiman Kemani, Bishop wa Thiong'o, Venerable Archdeacons tũrĩ nao, athĩnjĩri anene tũrĩ nao, deacons tũrĩ nao, church leaders tũrĩ nao, kĩũngano gitũ gĩa kanitha wa IPCA arĩa mokĩte andũ a itũra rĩrĩ na andũ matũra mangĩ Mwathani agocwo. Nĩ mũkũgeithia Mwathani agocwo na mũndũ ũrĩa mũndũ ũtaraguo kwa Mwathani agocwo. Bishop nĩ ndamenyire kaũndũ kamwe kega atĩ hingo ciothe itananjĩrĩria kwaria ngeraga andũ othe Mwathani agocwo na ngona Mwathani agocwo na mwena ũrĩa, tondũ nĩ ndacokire kũmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩgũikiria tear gas oete guoko, tondũ mũndũ ũtegũikia guoko nĩ akũmenyithĩte gwetereire. Na tondũ igongona rĩthiaga wega o ndakinyĩrĩrwo kwaria ngona tear gas yaikio, rĩu nĩ ndakĩmenyire ngakĩenda gũthiĩ ũguo. Tũikarĩte harĩa na Governor Francis Kimemia tũkũrĩkanĩire nake, no nĩwe ũnjĩrire tondũ ithuĩ twĩna mĩtwe mĩega tũtikwaria siasa, tũkwaria maũndũ maya mangĩ, na ndakĩmũthikĩrĩria wega mũno. No nake no acoka agwa thutha-inĩ ũcio. Thutha-inĩ ũcio nake no agwa tondũ ndĩraigua akiuga Mzee Kibaki kĩama gĩkĩ andũ kenda no ndeto njega. Na nĩ wega mũno Bishop nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga gũkinyia ndũmĩrĩri citũ cia macakaya. Ndaigua kũrĩ andũ mokĩte kuma kũndũ kũingĩ, harĩa nyuma thutha nĩ nguonete kũrĩ andũ maumĩte Othaya, harĩa andũ maumĩte matũra maingĩ mũno ma bũrũri, harĩa mũtarĩ mwacemania na niĩ nĩ njĩtagwo Kaba Methu, Senator kaunti ya Nyandarua. Ũguo nĩguo hana, ũguo nĩguo njigana, ũguo nĩguo njaragia. Na nĩ ngwenda gũcoka mũhera hihi angĩkorwo Bishop nĩ twaria mathaa maingĩ gũkĩra marĩa tũkũhetwo ithuĩ andũ arĩa tũkĩrĩ a mwena ũcio. Ndikwenda kwĩta Bishop nĩo manjĩta, kwenda kwĩta arĩa tũrĩ a mwena ũcio. No nĩ ngwĩraga Bishop wĩra witũ na inyuĩ rĩmwe nĩ ũthiaga ũgakuhanĩrĩria, no harĩa wanyu wĩ mũritũ mũno gũkĩra witũ, tondũ wĩra witũ nĩ kwĩra andũ tũrũmĩrĩre nĩgetha tũthondeke thirikari njega na tũthiĩ wega na maũndũ mathiĩ wega. Na inyuĩ Bishop na ithuĩ tũkamũrũmĩrĩra, mũgatwĩra inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ njĩra matu-inĩ tũmũrũmĩrĩre na mũgatũkinyia, na ithuĩ tũkamũrũmĩrĩra twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ mũgatũkinyia kuo na mũtarĩ mwathiĩ kuo, na tũgakorwo na wĩtĩkio mũnene atĩ nĩ tũgakinya bũrũri ũcio wa kĩrĩgĩrĩro. Ndinagĩa na kanya na ndigĩte na kanya ga gũcemania na mũtungatĩri Deacon Mathenge, no harĩ kaũndũ gake njikaire harĩa ndeciria mũno, kuma mũrũ wa nyina ũrĩa waririe nginya arĩa othe marĩtie, ona cibu akĩaria nĩ ndĩmũthikĩrĩirie mũno. Ona gũtuĩka mũthuri ũrĩa atungatĩte ta cibu, ũtungata wake ũrĩa ndaigua ũraririkanwo mũno nĩ wa ũdikoni. Ndiraigua agĩtwo cibu wa Mathenge, ndaigua agĩtwo Deacon wa Mathenge. Ngwĩciria ũtungata wa kanitha nĩ mwega mũno makĩria, na nĩkĩo Reverend Maina ona niĩ rĩu nĩ mũkũnjĩkĩra hau. Ndaigua waheana mwerekera wa secretariat nĩ yakwo kũrĩa Tumaini. Ndiũĩ kana hihi Bishop nĩ ndahagũrirwo rĩrĩa njĩrĩga ndatigĩrĩire nĩ chairman wa development ya mwaka ũcio tũraka kũrĩa Tumaini. Rĩu ona ingĩriganĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ mwakĩririkana nĩ twateithania na Bishop nĩ ũndũ wa gwaka secretariat ĩrĩa ĩ Tumaini. Bishop nĩ mũrata wakwa mũno makĩria. Mbere mũno rĩrĩa ndahoya wĩra wa gũtuĩka senator arĩ diocese itũ yake na Ngobu, nĩ ahoire na ngĩtĩkia atĩ nĩ ngũtuĩka senator na nĩ mũthuri mwega. Ũguo family mwamũkĩre ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya harĩ mwanake wĩ harĩa wĩtagwo Wambugu ndĩratũmĩte ira kũrĩa kanitha-inĩ, na nĩero nĩ akinyirie ndũmĩrĩri yakwa na nĩ araugire nĩ ngũka tondũ nĩ ndendete mũno gũka kũnyitanĩra na family ya Deacon. Na tondũ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmũtungata senator wanyu. Arĩa tũtacemanĩtie amwe maugaga tũramuonete TV-inĩ, tũmuonaga Kĩrĩrĩmbĩ, tũramuonete kũna. Angĩkorwo tũtirĩ twacemania nawe, wamũkĩre ngatho ciakwa nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmũtungata senator wanyu. Ma nĩ gĩtĩo kĩnene mũno mũnjĩkĩte, kũhe kanya ga kũmũtungata senator wanyu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Na niĩ wĩra ũcio ndĩũrutaga ndĩ na hinya na ngekĩra kĩo mũno makĩria, tondũ nĩ njũĩ
hari andu aria othe twahoete wira nao ko ni kwaroragwo na maitho ma mwiri ko kweragwo wethi wathure mundu gutuika senator gwiciria nie ndingiaheirwo giti kiu tondu ndiahanaga ta mundu ngiatuikire senator mundu akindwa na maitho ma mwiri no ni undu wa wendo mwingi muno wa Ngai riu ni ngihetwo wira wa kumutungata senator wanyu na ngakimucokeria ngatho na tondu kwario maundu maingi itekwenda gucokera maingi muno itekwenda gucokera macio maingi mario gwiciria acio othe maria kuma wa mbere nginya wa mwisho tondu naigua mundu aria uru othe nindetikania nao tiga ucio ugire mundu wa Jubilee athurwo acio angi othe nindetikania nao tondu ndi mundu ungi ndaigua waria uria itakienda kwaria uguo waria no wa mbere nginya wa mwisho othe maria miario miega kigo giakwa kiria kinini ngienda kuongerera o kinini tu kinini muno makiria no kumuria ninjui kuri githurano giguka mweri 16 mweri wa 7 na ni mui mbere ndimucokerie ngatho tondu ni mumirire muno nomination yake magitu kia DCP na mukiumira na hinya muno makiria kiama kiu turacindana nakio kiana nomination Friday ikiumirwo ni andu 7,000 kiama gitu kia DCP kiari na nomination Saturday mukiumira andu 23,000 niona ndi ruraya mane ndakenire muno makiria ndaiguire wega tondu nimuonanirie ati ngoro cianyu nimurona uguo tureka wega ni undu wa kumutetera mugithie githurano giki turathie kia mweri 16 hario kaundu kamwe ingenda murore o kamwe tu ingenda murore na mukarore muno makiria ati mugithura mubunge muguthura senator wanyu arugamite haha muthure mubunge kungigia na thina toria twinaguo wa bururi ungirugama nauge handu haha hatirathie wega o kigo kiu tu mwakiroraga muno makiria hari muiritu gwetire haha na gwetire o uguo ndwakituka na ni mwini ndeto nditu muno cia bururi to no wega ndicigwete ati bururi wothe thi yothe ina thina wonekete umite bururi wa Kongo wa murimu ucio ragwetwo witagwo Ebola na murimu wa Ebola ni murimu kinguki na ni murimu munene murimu wa Ebola ona nduhana murimu wa coronavirus to murimu wa coronavirus ni uthecanago kindu gitagwo vaccine no murimu wa Ebola ndugiaga vaccine ukinyitwo ni murimu wa Ebola gicunjĩ kia 50 harĩ 100 murimu ucio ni gukinya Zayuni murimu wa Ebola ungikunyita mathaa 72 ni ukoragwo ukinyite muturire waku mwisho ugo ni murimu mwitigire muno na ni murimu munene muno na ni murimu ninete andu aingi ni muraigwa ko umite Kongo we akwe ni na andu 200 na ni bururi umwe na ni itura rimwe kungikorwo ati andu aria marwarite a bururi wa America makarwarira Kongo bururi wao ndungihota kumetikira nigetha uthiuka matungatiri ati mekurehwo guku undu ni maratunengera mbeca ri mutikuona ni habataire muthure mundu tani ungirugama nera muthamaki amwiro no ngitumena atia farafara no twage no tugieterere maundu maria mangi no tweterere no ndungigiturehera kinguki no giturehere waha na ningiona ko mundu ucio ni tukimwikite uru atia ri kuronekire bururi wothe wa Kenya kwarorwo kundu kuria kungirehu no gukuhitu Mount Kenya bururi ule murimu reho wa Embu murimu reho wa Nanyuki thutha wa ciumia ta 2 ciumia ta 3 guku guothe mwigo tutingima micii mugithura mundu ndamuthaitha muthure mundu ungihota kwira to kumwe mucere na arikie kumwe mucere agethiira tondu nacio marayana mucere na konda cemania nao na niguo mejitigirite to majitigirite ta thitima hari ande matingiuka konda cemania nao no ndimoria tiriri kai murimu uyu riria ugakinya guku ri ugokaga ukirugagirira andu aya ne mwena uyu matikurwara aya ne mwena uyu matikurwara kai murogetwo no ona Paulo ni oriria andu acio ati mwetikiria bururi witu ukioreherwo kinguki kinene kia murimu na mutingiaria maundu mangi no mugikire no wega mabara no mukire no mega muroni riria twari mathiko gwakera ho haria ni mwari ku na aria mutari ku ni mweyoneire maoperasi aria twari haria kiharo na mukiona kaba methwetu mwana kiumite na tai kinengero kamero we mwana kigeithianu orire ratu kwaria ringi hugura ita haria bisho goikaire ngihugura uguo ngiona mundu uria tukoretwo tukihitana nake matuko mothe ri uyu ikaire haha ngimenya na tiringi
ona inyuĩ atungatĩri tondũ mũtũramũcambĩtie caitani rĩ, we Reverend Maina ũngĩhũgũra wone caitani aikaire harĩa rĩ, angĩkorwo mũtũramũkũmithagia ũguo mũkamũikia nginya irima-inĩ rĩrĩa andũ marĩa mũtarĩ mwamuona rĩ, angĩoneka nĩ atĩa mũtangĩmwĩka? Ĩ wĩhũgũre we Reverend Maina nĩ kũhunjia ũkũhunjagia wĩone ũyũ caitani ũrĩa tũtũratũ. Niĩ nani ndehũgũrire ngĩona ũyũ mũndũ ũrĩa tũratũhĩtanaga nake ngĩmũhe ciugo, ndiakĩmwĩre ciugo, ngĩmũririkania barana nĩ watwĩrĩire ndwahingirie, barana nĩ watwĩrĩire ndwahingirie, na nĩgetha mũmenye kwĩna thĩna rĩ, mũmenye kwĩna thĩna mũnene rĩ, na mũgĩthurana nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia gĩthurano gĩkĩ mweri 13 nĩ mwagĩrĩirwo mũrore wega rĩ. Aya tũikarĩte nao rĩ, marakĩona mũnene ũrĩa rĩ, makĩinaina mebuto gatindo kĩina no ũguo, na tondũ matihota kũmwĩra rĩ, niĩ ndĩrahota kũmwĩra ndarutia kwaria rĩ, o ũyũ ũtarahota kuga na nĩ bara cia gwake rĩ, ona seneta ndagĩakaga bara na nĩ cia gwaku, we ũkahoria kamero. Ĩndũ nguona handũ hau hena thĩna mũno makĩria, mũmbunge bara nĩ cia gwake, we ndarakĩhota kuga. Rĩu we tondũ ũkĩhota kuga rĩ, kaba methu tondũ we akĩrĩ na ũrũme wa kũigana rĩ, we reke akiuge, o rĩrĩa weta igĩrĩ rĩ ũkahoria kamero. Mũtikuona kũndũ kũu handũ hau hatirĩ na thĩna. Niĩ ngũmũria atĩrĩrĩ andũ aitũ, tondũ nĩ mũĩ niĩ ndĩhothete ndĩ seneta wanyu, ngagerera maũndũ maritũ, ngagerera mũkuru wĩ nduma ĩhana ya gĩkuũ na nĩ mũĩ, ngahũrwo arĩa mũngĩona ngari yakwa nĩ mũkuona ona rithathi ihũragwo ndĩ thĩinĩ na rithathi ndĩũkaga kuna mũndũ kũgũrũ, na ngeyũmĩrĩria. Niĩ ndĩ mwanake mũnini ndĩ na mĩaka mĩingĩ, ndaciarirwo mwaka wa 1991, niĩ ndĩ na mĩaka 34, kairĩtu gakwa ka mbere kena mĩaka 8, kahĩ gakwa karakinyire mĩaka 5, ũguo niĩ ndĩ mũndũ mwĩthĩ mũno makĩria. Ingĩona thĩna ciana icio ingĩtigwo ci ciana nini, na ngeyũmĩrĩria na ngekĩra hinya, ndamũthaitha angĩkorwo nĩ ndĩmũtungatĩte ta seneta wanyu na mũgakena, ihinda rĩa kũnyambararia na kũnyonia nĩ ngoretwo ngĩmũrutĩra wĩra wega nĩ mweri 16, ihinda rĩa kũnjĩkĩra hinya nĩgetha ngathiaga ndĩting'ũrĩtie bũrũri wa Kenya nĩ mweri 16. Mweri 16 mwĩna kanya ga kũnyambararia, nyambarare na njangarare bũrũri wa Kenya kana mũnine thire biũ. Mũndũ ũyũ nĩ ahũrĩte bara nene na nĩ mũĩ, mũndũ ũyũ nĩ ahũrĩte bara nene ũngĩmũtetera. Ihinda rĩa kinya rĩa mweri 16, ihinda rĩa mweri 16, ndamũthaitha ndĩ mbere yanyu na nĩ kũmũthaitha ndĩramũthaitha. Mweri 16 kũrĩa andũ maratwĩra gĩthurano gĩkĩ gĩtihana kĩrĩa kĩroka kĩa mweri 16, maũndũ nĩ merĩ. Either tukindĩre mũndũ ũratũhatĩrĩria tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũkahota gũthiũrũrũka bũrũri wa Kenya tukiugaga atĩ nĩ tũkũhota kũmweheria harĩa mbere angĩkorwo nĩ twamwĩkĩrĩra mũndũ haha, nĩguo kana tiguo? No tũthure mũndũ wa kĩama kĩu tũcoke tuge atĩ ithuĩ harĩa mbere nĩ tũkahota kũiga tondũ mũnene wao. No tũgĩe na hinya wa kwaria ta niĩ mwenyewe ndĩ seneta wanyu rĩ, mweri 13 kaũndũ kangĩhitana na nĩ mũĩ ndĩ mũrũrũ ta biribiri rĩ, niĩ no hote kwaria handũ hangĩ mabiũ. Andũ aitũ a Mĩrangĩrĩ nĩ mũkũndeithia wĩra ũcio? Nyũmba itũ nĩ mũranjigua? Nĩ mũranjigua wega biũ? Mweri 13 nĩ mũkũndeithĩrĩria wĩra ũcio? Nĩ mũkũrũgama na mwanake ũcio wĩtagwo Kamau wa Ngotho? Nĩ mũkũrũgama na mwanake wĩtagwo Kamau wa Ngotho? Reke nyone andũ arĩa mekũrũgama na Kamau wa Ngotho na Kamau wa Ngotho na Kamau wa Ngotho na Ngai witũ amũrathime mũno. Niĩ ndĩ ciugo ingĩ ngwaria nĩ ndacokia ngatho mũno. Thank you very much. Niĩ nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩramenya nĩ tũgũthiĩ wega.